Nĩ wakiuga kiugo kiega muno. Yes. Na nĩ njũĩ mũndũ wothe nĩ avoid gukoragwo akirakara mahĩndĩ matikae gukorwo makĩhave na njĩra hano. Gutiri bata gutinda mũndũ omagarĩte na kurakara. The best thing nĩ gukate nĩ gweterera Mwathani. Ndambe tucokie ngatho. Nĩ tucokie ngatho. Tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. We niwe mũnene wa mbũtũ ya ita. We niwe mũtũrũĩrĩri. We niwe mũtũhei muoyo. We niwe Jehova tukinyĩtie gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na niwe Mwathani ũtũhete opportunity ĩno Mwathani ya ona kwarĩria ciana ciaku Jehova. Mwathani reke mĩario itũ ĩkorwo ti mĩario ĩrĩa yumĩte ngoro-inĩ citũ, no nĩ mĩario yaku Mwathani. Reke Mwathani kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Mwathani rĩ mũthenya wa ũmũthĩ, reke gĩkĩre andũ aku hinya Jehova. Atĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ we are vessels that you have chosen. Atĩ ũtũthurĩte Mwathani nĩgetha twarĩrie andũ aku, nĩgetha andũ aku Mwathani maihũrwo nĩ thayũ. Arĩa othe Mwathani maraigua mena kĩeha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa ngoro ciao cinamĩte Jehova rĩ, maiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani ũrĩa wothe mũrũaru, mĩrimũ yothe Jehova, kiugo kĩa Ngai kiugaga in the book of Acts atumwo 10:38 that Jesus of Nazareth athiũrũrũkire matũũra mothe akihonagia arĩa othe marĩ arũaru. Ũrĩa warĩ mũrũaru mĩrimũ ya kĩongo, ũrĩa warũarĩte mũrimũ wa ngothi, ũrĩa warũarĩte mũrimũ ya ngoro, ũrĩa Jehova warĩ na hypertension. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũmithia mĩrimũ yothe ya hypertension, mĩrimũ yothe ya ngoro, mĩrimũ yothe ya blood pressure. Atĩ Jesu athire akĩhonagia mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya magũrũ, kunĩka magũrũ Mwathani. Jehova arĩa othe maunĩkĩte mahĩndĩ Jehova, o arĩa othe maunĩkĩte Mwathani rĩ, Jesu agĩthiũrũrũka rĩ, athire akĩmahonagia. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesu ũcio no ũrahonania nginya rĩu. Ona rĩu tũkĩaria thaa ici nowe ũrahonania. No ũrahonia mĩrimũ ya respiratory, no ũrahonia mĩrimũ ya asthma, no ũrahonia kidney failure, no ũrahonia mĩrimũ ya liver, nowe ũrahonia mĩrimũ yothe Jehova. Ona mĩrimũ ĩrĩa yothe ya nerves Mwathani nĩ Jehova, nĩ Jesu ũrahonania ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ tũgũcokeria ngatho atĩ tũkĩmemerekia Mwathani rĩ, tũkĩare kiugo gĩaku Ngai rĩ, reke kiugo gĩaku gĩthiĩ na gĩathiĩ mbere Mwathani rĩ, nĩ gĩkũmekĩra hinya, nĩ gĩkũmahonia na Jehova nĩ magũkĩra arĩa mainamĩte ngoro ciao. Twakwambara nĩ tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen and amen. Amen. Wow, thank you nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya. Isaiah 25 nĩ twarĩkirie ũhoro wa Esther. Yes. Na tũkĩrĩkia ũhoro wa Mordekai. Mũthamaki no age toro. Ona witũ tũramũhoera athamaki aitũ mage toro. Yes. Nĩgetha maigue kĩrĩro kĩa ciana cia Ngai. By the way. Maigue ũrĩa andũ marateta. Isaiah 25. Ibuku rĩa Isaiah 25 kuma mũhari wa 7. Ikauga atĩrĩrĩ. Nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe, akĩninĩre kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Yes. Hamwe na taama wa kwĩhumba mũtwe ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Raigua nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe, akĩninĩre kĩrĩma-inĩ gĩkĩ hamwe na taama wa kwĩhumba mũtwe ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Koguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mahingagwo maitho. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mohagwo maitho na taama. Magathiũrũrũkĩrio, makahingwo maitho nĩ maroho ma ngoma. Yes. Ũkona bũrũri mũgima rĩ wĩna nduma. Yes. Nikio Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngeheria one day. Yes. Nĩ ngeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe, akĩninĩre kĩrĩma-inĩ gĩkĩ hamwe na taama wa kwĩhumba mũtwe ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie andũ othe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ bũrũri ũhingagwo maitho. Nĩ hĩndĩ ũkona nginya mũciĩ mũgima andũ matirona, ũkarigwo andũ aya matirona maũndũ marĩa mara-affect. Nĩ tarĩ gũtumuma. Magatuĩka magatuĩka blind. Tondũ nĩ kũrĩ maroho nĩ merĩ gathoni. Yes. Kũrĩ roho wa Ngai na nĩ kũrĩ roho wa ngoma. Roho wa ngoma ũkahinga andũ maitho. Ũkahinga atongoria maitho. Ũkahinga andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩona maitho. Ũkahinga kanitha maitho. Atĩ ona andũ matirona maũndũ marĩa marathiĩ ũru. And I feel like
kwina kiroho kirahinga kirahinga andu maitho guku Kenya. Yes. Tondu tungirora ibuku ria uguo ni wona uria Ngai arauga ni hari kindu kihingaga andu maitho. Yes. Ukona ni ta gikava gitama ni ta kinyamu kire kiohete Lazaro. Wedikanira Lazaro ohetwo. Ukona andu mohetwo na gitama matirona matiraigua. Ukona mwarira ona mwaria ona mwauga gutiri mundu uraigua. Acio ni andu ahinge maitho. Na no mahoya mangi mahingura maitho. Nikio njugaga atiriri gathoni ona tungio tutikuhoera atongoria itu ri ni ithue nyewe turenji umiza. Yes. Ni tureherithie tondu wa riri andu ni ahinge maitho ni ngoma. Na kindu kiria gitumaga andu mahingo maitho mostly especially bururi uhingo ukorwo ihurite darkness na atongoria mahingo maitho na mici andu mahingo maitho ni kindu gitagwo uitangi wa thakame, especially innocent blood. Yes. Andu aya nini innocent blood. Na reke ngwire ni hari undu tutari tu understand, especially andu ara moraga andu. Ni hari undu tutari wa understand at one day mwanake agigakwo kana mwana agikoragwo ena miaka ta 15 ri na ibuku-ini ria Ngai Psalms 139 yugaga atia miaka yaku yothe ni miandike ibuku-ini ria Ngai ri nikugo mwanake ucio reke tuge ni oragwo ena miaka 15 kana 17 na mwanake ucio Ngai augite ni akumurutira wira na gwikara ginya miaka 80 we wa muraga oagio ni gwika mathabu 80 minus 17 we Oni miaka igana? Yo ni 60 53 around 50 53 miaka 53 miaka 50 no 63 actually yes, yes 63. Miaka 63 nuagio nukumenya uria ukera mwathani iguru ria miaka yo Jehova. Yes. Nuagio nukumenya one day ni ukarugama mbere ya Ngai you give an account for 63 years ya mundu. Yes. Tondu niwe wa muragire. Yes, atakiri Ngai wa muragire. Atahigitie miaka ria. Atahigitie maundu maria Ngai amubangiria geka. Oh God. Yes, ni ukaneana na ni ukauga miaka yo yake 63 eko. Yes. Ucio ni ndu wa gwithemwo. In fact, we are supposed to protect lives. Yes. Tikwananga. Very true. Tawe ni ku protect be no nyini. Tikumananga. Tukumathukangia. Ni kuma protect. Ni kumaiga, ni kumashoka, ni kumekira hinya. Ni kumashoka niririe na tukamera atiriri maundu no makwagira. No tikumananga. Muthigari ura shoot anyhow. If you don't know this, menya muthenya wa umuthi ate you will give an account for 63 years of people's lives. Na reke ngikwira okoro uragitie aingi ukiri na shira waku ni munene muno. Oh God. Kai shira waku ni munene. That's number 1, uitagi wa thakame. Number 2 ni witchcraft. Yes. Ni tumadu matumume. Taru watu kwa na mushimugima andu othe ni atumu matirona tondu there is a cover ni maikirio witchcraft. Yes. Matira understand, matira kuokwo. And the only thing that ugiorana na witchcraft niki ni mahoya. Na hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai ndungitorio ni hinya wa urogi. Niguo, it is. Niguo kana tiguo? Ndungitorio. Koguo riria andu mokira mahoya manyita na moko na mauga enyewe ha hena problem. Andu magikwete andu mugwanja. And every like 6 months ama every 2 years. Na mugakorogo mwetereire I know in 2 years kuri mundu gukwa. That is witchcraft. Nyamuga confess gogo. Eni. Muko gwithima imagine tuthikanaga after every 2 yo gwakio ni muri ahinge maitho. Ni kuri kindu kimuhingite maitho. Ni kuri gitama kimuhingite maitho. Na gitama kio ni kihuranagwo na kio nundu wa maki wa mahoya. Ngai akauga atiriri riria mukanjitikira ri mwetikira Jesu Kristo akorwo ari mutongoria wa maisha manyu ri ni ngekatia ni ngamuhingura maitho ni ngeheria kindu kiria kimuhumbite maitho. Okay. Nwanyita na mahoya tareke tuthi ibuku ria Acts atumwo nguonie uria maundu morogi marehaga thina. Acts shigana. Acts I think it's chapter 8. Yes. Acts 8 Atomo inyanya. Sorry, nidaba guthi somewhere. One sec. I think it is Atomo inyanya from verse 19. Ugikinya hau mbere yakwa. Okay. Yes.
8 verse 9. Okay, Yeah, tathoma. Okay, verse 9. Na nĩndĩrona maandĩko marĩa me hau na maya nĩ mena ũtiganu. It's okay. Nĩ sawa, kiugo kimwe. Mũhari wa kenda kuiga atĩrĩrĩ, Acts chapter 8. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Simoni watũire aragũraga akamagagia andũ mũno kũu Samaria, agĩtuaga mũndũ mũnene mũno. Na andũ othe anyinyi na anene nĩ mamũthikagĩrĩria makoigaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe hinya wa Ngai ũrĩa wĩtagwo hinya mũnene. Imagine mũndũ ũyũ rĩ, itũũra rĩu rĩtagwo Samaria. Yes. Itũũra rĩa Samaria rĩ, kwari na mũragũri ũmwe, ti aragũri. Ti aingĩ aragũri, mũragũri ũmwe, mũndũ ũmwe mũragũri. Na mũndũ ũcio nĩ aragũraga rĩ, akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio etagwo Simon, nake mbere ĩyo rĩ nĩ atũire aragũraga itũũra-inĩ rĩu, akamakagia andũ a Samaria, agĩtuaga mũndũ mũnene mũno, atũraga amakĩtie andũ. Na nĩ kũragũra aragũraga. Nao othe arĩa anyinyi ona gwate arĩa anene makamũthikagĩrĩria na kĩo, makoigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe hinya wa Ngai. Ona matiarĩ na gũku, tondũ mũndũ ũcio ũrĩa ekĩte nĩ ũndũ wa kũragũra gwake rĩ, amahingĩte maitho. Mahingwo maitho nĩ kũragũra gwake rĩ, na ũrogi wake rĩ, na mĩthaiga yake rĩ, makonaga mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũnene na nĩwe hinya wa Ngai. Makamwĩta hinya mũnene. Makamwĩta hinya mũnene. Hihi nĩ andũ igana tugaga nĩ hinya mũnene nĩ andũ aragũri. By the way. Yes. Hihi tũtekũmenya. Nĩ andũ igana wonaga magĩka maũndũ kauga we ũyũ ena hinya wa Ngai. No ndũramenya atĩ mũndũ ũcio nĩ mũragũri. Na ndũramenya atĩ we akũhingĩte maitho, kwĩna gĩtama kĩ maitho-inĩ maku, we ũrona tarĩ mũndũ mũnene, na mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũragũri arahũthĩra hinya wa ngoma. Ona ũgatonya kanitha, ũgeciria nĩ kanitha. Imagine. No kanitha ĩyo rĩ nĩ mũragũri wĩkuo, nĩ mũndũ ra practice witchcraft, na mũndũ ũcio inyuĩ mwaingĩra mũkona ũyũ kweri nĩ mũndũ mũnene mũno. Ngĩciria nĩ mũrutani magĩrĩire aranduta. No kũhingĩca. Kumbe mũhingĩtwo maitho, number 1. Inyuĩ mũkonaga mũndũ ũyũ rĩ aretwo mũndũ mũnene, akaugaga ũũ nĩ hinya wa Ngai, areka maũndũ mũkauga ici nĩ ciama cia Ngai, na gũtirĩ Ngai wĩ hau. Where is your discernment? Mũndũ ũyũ Simon rĩ arũgĩte itũũra igima, itũũra rĩa Samaria, na nĩ ona andũ ũrĩa maramũthikĩrĩria matũraga mamũthikĩrĩirie, mamumĩte thutha, in fact mamũthikagĩrĩria na kĩo, koguo matirĩ kĩndũ kĩmũhĩtũke. Kĩmahĩtũke ũrĩa Simon auga nĩguo. Na Simon ũcio nĩ mũragũri. Simon nĩ oigire Nairobi. Simon nĩ woraria, nĩwe wĩna andũ mamumĩte thutha, andũ gĩkundi kĩnene maramũthikĩrĩria na kĩo, maumĩte Simon thutha. Matiramenya Simon nĩ mĩthaiga arahũthĩra, matiramenya Simon nĩ kũragũra aragũra, matiramenya Simon atũraga aragia agacast. No menya ũrogi nĩ mĩario. Mũkablindwo inyuothe, itũũra igima rĩa Samaria, Nairobi ng'ima, andũ makahingwo maitho, andũ makonaga mũndũ makaugaga ũyũ araringa ciama na magegania ma Ngai. Na hatirĩ Ngai hau. Hatirĩ Ngai. Nĩ kũragũra aragũra. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na discernment. Ũkonaga mũciĩ andũ mareciria mũndũ ũyũ nĩwe, but mũndũ ũcio na ndarĩ nĩ mũragũri, nĩ mũrogi, nĩ mũrogi, amũhingĩte maitho mũtiranyita. Mũtiramenya, mũgaturura mũmumĩte thutha. O ũrĩa Elisha ekire rĩrĩa mathiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ya Assyria, Gehazi agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwathi wakwa tũrĩathiũrũrũkĩrie. Nake Ngai Elisha ahoire atĩa, mwathani mũhingũre maitho. O ũguo tu, we nĩ arona na nĩ onire mbũtũ, no Elisha arahoya mũhingũre maitho. Nĩ maitho marĩkũ arauga mahingũrwo? Maitho ma kĩroho. Maitho maku ma kĩroho mangĩhingũrwo gathoni-rĩ, no ũmenye ũũ mũndũ ndarahũthĩra hinya wa Ngai. Na nĩkĩo twĩragwo test every spirit. Test every spirit. Ũngĩgatonya handũ, kanitha, itũũra, test the spirit that is there. Nĩ roho ũrĩkũ ũraria, wambe ũgatest. Tondũ wa test nĩ ũkũmenya ũũ nĩ mũragũri kana ti mũragũri, ũũ nĩ hinya wa Ngai kana hinya wa ngoma, nĩ ũkũmenya. Now do we do that? Do majority do that seriously? That is a question. That is a question. That is a ona atongoretie tũkĩmathura-rĩ, nĩ roho wa Ngai ũkoragwo tũtongoretie, kana twahingirwo maitho,
kana mwahingirwo maitho tukafuataga mundu uyu mundu niendete Ngai ni mundu mwega ni mundu ni muhoi niekaga ni roho riku uramutongoria tondu nie ngirona mundu nyamba kumenya ni roho riku ndienda kumenya uria ureka it is okay but which spirit are you using tondu ko urahuthira roho wa Ngai it is okay no ni umenye ni kuri andu ingi muno mahuthagira hinya wa ngoma angikorwo Simon the sorcerer no ahote gutururia itura igima ria Samaria andu makiri mamu magethutha mamuthikiriirie na kio yes na kio mageciria ati ni roho wa Ngai no mundu niki ni kuragura araragura tugithina mbere akauga atiriri now all the verse 10 turatha ibuku ria Acts atumwo 8 kuma muhari wa 9 na utari muhari wa 10 now all the aria anyinyi ona gwata aria anene imagine ginya athuri akuru atumia akuru ciana anake mamumete thutha mamuthikiriirie kou nikuo turathie gwa Simon no wina kiugo kia Ngai ndio imagine aria ngimera na nduiguti horo wa Simon araugire we nduiguire prophecy ya Simon kawe thutha atia ndonegwa prophecy ya Simon araugire ati akaugacoka atiriri makamuthikagiriria na kio makoigaga atiri mundu uyu niwe hinya wa Ngai yes ati niwe hinya wa Ngai ni hinya wa Ngai uria witagwo hinya munene niwe hinya wa Ngai uria witagwo hinya munene magakimuthikagiriria muno verse 11 na ni undu wa uria atuire amamakagia hindi ndaya akiragura aturaga mamakagia niaringaga ciama niekaga maundu no maundu mariekaga ahuthagira hinya wa ngoma no riria metikiririe Philip ahujie one day gathonire one day siku moja yes siku moja atuire makagia andu atuire araguraga maturaga mamwitaga hinya munene wa Ngai but one day magetikiria Philip ahujie yes na rire Philip ahujirie magetikiria Philip ahujie ndeto njega cia uthamaki wa Ngai na cia ritwa ria Jesu Kristo koguo Philip okire akihujia in the name of Jesus darahujia hinya wakwa Simon ehujage hinya wake onanagia ciama ciake onanagia magegania make aturaga mamakagia ahuthagira hinya wa ngoma no riria Jesu Philip okire akihujia na ritwa ria Jesu Kristo makibatithio andu arume ona andu aja ona ke Simon we mwene agitikia koguo ni hakinyira handu Simon ona akiona atiriri aya mena hinya kukira hinya wakwa yes hinya wa urogi ugitorio ni hinya wa Jesu Kristo hinya wa aragori ugitorio ni hinya wa Jesu Kristo hinya wa andu aria mekaga maovu ugitorio ni hinya wa Jesu Kristo the only solution tukoragwo nayo ni kuhujia kiugo in the name of Jesus thini wa ritwa ria Jesu very true thini wa ritwa ria Jesu na ndirakwira atiriri ona kuro muri aroge mucie kwanyu mukahingwo maitho mugoko na gitama kiu what you need ni mundu oke amuhunjirie in the name of Jesus amen and hallelujah yes Nairobi what we need urona uradu mahinyiririkite andu mabiacara no kurira mararira what we need ni andu matuhunjirie in the name of Jesus maundu macenjie tondu maundu macenjie urogi ucio uitetwo in a whole city wehera andu majengia kugiotheri kuhinguka maitho haya koguo ningira kirio no Ngai agakuhingura maitho biashara ikagira kihiko gikagira mucio ukagira maundu makagira ni andu igana ni hiko cigana gathoni koragwo andu irogetwo oh God yes quite a number uko na muthuri ndarona ni muhinge maitho maundu maria areka nginya ukarigwo ndarona ndagiona madangiona ndarona tondu ni muohe gitama kira ndakuonia Isaiah 25 verse 7 ati bururi mucie itura a city no ihingwo maitho ni mundu umwe ona tutirani andu atano just one person yes muraguri umwe ni muiganu akahinga maitho na hinga andu maitho andu magatururirwo
makahana nduma maumage thutha na nĩ kũrogwo mararogwo. Ũcio nĩ ũgwati mũno. Nĩ ũgwati mũnene mũno, na kĩrĩa gĩtũmaga tũmenye maroho rĩ, tũkorwo na gũkuũkĩrwo na maroho nĩ marĩkũ rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai na mahoya. Maũndũ tuo merĩ, kiugo na mahoya, kiugo na mahoya. Tondũ wahoya na wathoma kiugo rĩ, Roho Mũtheru rĩ nĩwe ũkoragwo agĩtũteithia, agagũteithia, agakwĩra atĩrĩrĩ handũ ndũgatonye. Ti handũ, ti mũrango wothe mũhingũre mũndũ atonyaga. Very true. It's not every door that is open, that is for you to access. Kũrĩ mĩrango ĩngĩ ũratonya ũkerwo ũka, ũgekwo ũguo, ũgathiĩ ũkaninwo. Yes. Nĩguo? Yes. Ũgathiĩ ũkaninwo. Yes. Nĩ mingi. You need discernment in everything. Yes. In everything. Yes. Maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wothe. Ona to maũndũ-inĩ. Every single day. No nginya tũkorwo twĩna Roho Mũtheru agĩtwĩra. Ũkũgera njĩra ĩrĩkũ? Twĩragwo atĩ atĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ũkũigua mũgambo wake ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra, gerera haha. Gerayo. Yes. Mũgambo ũcio nĩ waũ? Nĩ wa Mwathani. Nĩ mũgambo wa Roho Mũtheru. Koguo rĩ Simon akaroga itũra igima. Gathoni, mũndũ ũmwe wĩna Roho Mũtheru rĩ ndangĩteithia itũra rĩa Nairobi. No ateithie. Angĩkorwo mũrogi ũmwe rĩ nĩ arahota kũroga rĩ na akaragũra rĩ, andũ makamuma thutha rĩ, makamũrora na kĩo, mamũthikĩrĩirie mũno na kĩo rĩ, na magetĩkia ũrĩa arauga rĩ, na mageka ũrĩa aramera meke rĩ. Mũndũ ũmwe mũthingu Nairobi, mũndũ ũmwe mũthingu Kenya, mũndũ ũmwe mũthingu bũrũri ũyũ witũ ndangĩhota kũruta ũkombo-inĩ na ahote kũruta gĩtama kĩu kĩohetwo maitho kĩehere. No hote. It is possible. Na tũrĩ mũndũ ũmwe kweli. Kenya ina mũndũ ũmwe mũthingu. They are more. They are more. Isn't it? Ithĩtingi nĩ andũ aingĩ mũno marahoera bũrũri, nĩ andũ aingĩ mũno mararĩrĩra bũrũri ũyũ, nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩrĩrĩra makauga atĩrĩrĩ, bũrũri ndũngĩgwa twĩ gũkũ. Acio Ngai nĩ wa kũigua, na ndĩenda gũkũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, o ũguo Simon arogaga itũra rĩ, ona ithuĩ na hinya wa Ngai rĩ, na the help of the Holy Spirit nĩ tũkũruta bũrũri ũyũ harĩa ũrarorio, harĩa hatarĩ hega. Yes. Mũndũ oro ũmwe. Yes. Ũmwe tu. Yes. Ibrahim oririe Ngai atĩrĩrĩ, ũngĩona andũ 50 rĩ, itũra rĩu marĩa Sodom no ũkore nina. Ngai akiuga niĩ ndingĩona andũ 50 ndingĩrĩ nina. Akĩmũria ũngĩona 45 ndingĩrĩ nina. Gũgĩcaria andũ 45 makĩaga. Akĩmũria ũngĩona andũ 20. Ngai akĩmwĩra 20 niĩ ingĩona andũ 20. Itũra rĩa Sodom ndingĩrĩ nina ingĩona andũ 20. Gũkĩaga andũ 20. Magĩkinya Ibrahim akinyire 10. Akĩmũria yũngĩona 10. Akĩmwĩra ingĩona indũ 10 rĩ, itũra rĩa Sodom rĩ ndingĩrĩ nina. Nĩguo harĩa hagire na mistake nĩ atĩ Ibrahim ndakinyire 1. Akĩrĩa gũikũrũka biũ. Nĩ gĩikũrũkirie mũri yũngĩona ũmwe, tondũ kwarĩ no ũmwe Lot. Yes. Ibuku rĩngĩ riugaga atĩa? Lot was righteous. Kana akinyire andũ akĩonanga gũtikĩrĩ agĩgĩkira akĩ-give up. Na give up rĩ itũra rĩkĩninwo. No Lot nĩ ahonokirio. Koguo Lot rĩ arĩ itũra rĩu nĩ angĩarehotire kũrĩhonokia. Yes. Kũrũ Ibrahim nĩ amũririe atĩrĩrĩ, yũngĩona in fact Ibrahim ariganĩirwo atĩa Lot nĩ nephew yake na arĩ kuo. Nĩ ariganĩirwo. Nĩ kũriganĩrwo akĩriganĩirwo atĩrĩrĩ, ai na githĩ Lot my nephew ndarĩ kuo. How about my nephew Lot? Nĩ angĩamũririe ũngĩona ũmwe. Ngai nĩ angĩamwĩrire ingĩona ũmwe rĩ no honokie itũra rĩu rĩa Sodom. Matingĩacinirwo na mwaki. Ona mũtumia wa Lot ndangĩacinirwo. Tondũ Ngai nĩ angĩahũthĩrire Lot kũrũgamia kwaga kũnina itũra rĩu rĩa Sodom. Nĩwe watuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Mutumia wake tondũ mutumia wa Lot nake rĩ nĩ eriragĩria maũndũ marĩa marĩ na kũu akĩgarũrũka. Nĩ eriragĩria. No rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Gathoni, arĩa marahoya Nairobi rĩ, rekei ndĩmwĩre arĩa maramaka, akona andũ nĩ mamakire, tigai kũmaka. Kwĩna andũ athingu marahoera gũkũ. Kwĩna andũ atheru marahoera bũrũri ũyũ na marahoera itũra rĩrĩ rĩa Nairobi. Reke tũtige kũmaka na tũtige kũinama ngoro na tũtige kũinaina, tondũ mathaa macio ũrahũthĩra kũinaina rĩ mahũthĩre kũhoya.
true. Time yo rahuthira kwaria ri mihuthire na kuhoya. Yes. Agikorwo Samaria one city. No irogwo ni mundu umwe ri. Ona Nairobi ri, ona Kenya ri, no ikomborwo ni mundu umwe. Do you want to take a break? Okay. Tuigire the next. At least nawe ugie na ihinda ria gwikiria kidogo. Kidogo. Na ni thiini wa tabarira muthikiriria ya kwigagura kiroho na mitambo ni ya kameme kau ka muingi. Na tuna andu aingi muno mathiite na mbere gukorwo magituthikiriria Minister Alice. Amen. Na ni nguga Ngai aromarathima mari othe. Ngai aramarathima. Riu ukwenda rwimbo ruriku? No riu ni wacaguraga. Any of the beautiful ones you have. Wacha tuweke ninyendete mwini gwitwo Gloria Muliro. Yeah, she's good, yeah. Na hena muthuri murata wako ni murata wako afio na ni athikagiriria tabarira na ni arathikiriria. Amen. Etagwo Mike muthenya wa ira ni arari na birthday. Amen. Ndo muthi ndirenda kumwendithiria happy belated birthday Mike. Mike. Na Ngai amuongerere miaka ingi miingi. Yes. Miaka egukorwo ena thayu nginya gikeno na kugacira. Yes. Na favor ya Kristo ithi na mbere gukorwo iguru riake. Hindi yothe we celebrate birthday. But ni murango, it's a portal. God opens a new portal. Kwa ni ukorwo ni ukorwo ukihoya kwa ntu amuhoera Ngai amwike maundu mega na mwaka uroka ukorwo ari mwaka wa magegania. Yes. Na ukorwo ari mwaka Ngai akumunyita guoko na mutongorie. Yes, true. Na muonie magegania make. Happy. In Jesus name. Amen. And happy belated birthday. Muthuri ogwitwo Mike. Ni msikilizaji mzuri sana, very very supportive. Amen. Wow, great. Yes. Ugototua shesheni hotani. Asante. Kameme kayo kamuigi. Goroshitu. He's a restorer. Wow, tumwitaga God of Restoration. He's a God of Restoration. Great. Etagwo Gloria Muliro. Yes. Na rwimbo kanarudisha. Ndagika 39 thaa 11 cia rucini. Amen. Yes. Leke tudifukuria Isaiah. Umuthi tura focus na ifukuria Isaiah. Na wino horo mwega. Amen. Few. Amen. Isaiah chapter 49. Isaiah chapter 49. Tugithi from verse 15. Okay, Isaiah 49:15. Akauga atiriri. Na riri. Yes. Verse 15. Okay. Where is okay. Riure. Mundu waja. Niki ni kiuria Ngai aroria. Okay. Riure. Mundu waja. Akiriganirwo ni kana gake karia ogithagia na age gukaiguira mwana wa nda yake tha. Nikiuria Ngai aroria atiriri riu ri mundu wa njari akiriganirwo ni kana gake karia ogithagia na age kuiguira mwana wa nda yake tha. Etitheru hihi acio mariganirwo ni ciana ciao no riri nie ndingeriganirwo niwe ona atia. Wow. Ati mutumia no ariganirwo ni mwana wake. Mwana ciarite. Yani akamba koria kiuria atiriri. Is it possible mutumia no ariganirwo ni mwana aciarite ariganirwo ni kumuongithia? Ni mystery todo mundu angeriganirwo no kuri undu kiri sawa. Etigo ndio imanyirira iria ricinaga mundu ukamenya kwina kana karabatara kuonga ona mwana ucio wina no uriganirwo ndiganirwo ndiganirwo by the way reke ngori atiriri no ni uri wariganirwo ni kuria ndigirire ndariganirwo ni kuria kuri mundu rwariganirwo ni kuria njikara guge uri atiriri kuri mundu ruga atiriri Ngai umuthi mane ndiganirwo ni kuria the whole day ndiraria ni ndiganirwo no uriganirwo ni breakfast no uriganirwo ginya na hwaini ti possible no uri wauma nyumba gathoni ukariganirwo ni gwikira nguo ni withambire na ni wariganirwo ni gwikira nguo wina akiri njega ndungiriganirwo wina akiri njega etigo yes no rimwe andu ni mariganagirwo ni guthi mahoya ni ndiriganirwo what a challenge turari na kiungano yes ni ndiretanite haiya akinirisaau we had na tugekira ginya fulana tugetana tukoga this one turacemania nigetha tuhoere bururi na tuhoere micii itu tuhoere ciana citu ici citige gwika mawaganu citige kuragana naki twina mucemanio tuka announce no ni ndirariganirwo
no we ndũngĩriganĩrwo nĩ kũrĩa na ndũngĩriganĩrwo nĩ gwĩkĩra nguo ndũrĩ wariganĩrwo nĩ gũcanũra njuĩrĩ even gũcanũra njuĩrĩ ndũrĩ wariganĩrwo okay we Simon wa Sorcerer nĩ kũrĩ ũndũ agwĩkĩte wĩ mũhinge maitho ũkariganĩrwo what is important nĩ ũriganĩirwo nĩ kĩ important nĩ harĩ kĩndũ wĩikĩirio ũkahingwo maitho ũkohwo gĩtama ndũramenya what is a priority maica-inĩ maku yes ukera mundu atiriri I do Bible study with a lot of people gamera tadu ugiuka kuri na challenge nyabanga kwira atiriri let's read the word of God tadu for example gejira we na problem na kihiko ri ndeke tuthi ibuku-ini ria Ngai kihiko ibuku rike riugite ata kuringana na uhoro wa kihiko tondu nie ndire ciugo ciakwa gathoni ni uthagira kiugo kia Ngai koguo thi ibuku-ini ria Ngai ucarie scriptures iria ciothe ciarĩtie uhoro wa kihiko uke twarĩrĩrie ni ndirariganĩirwo yeah ni urariganĩirwo okay yes ukuru wina problem ya finances jera mundu it's okay what does the word of God say about finances like I told you all the scriptures step by step ulega yaugete horo wake tugigakinya kire ya muico ri mundu akoragwo akimenya wow yes no ndũngĩnja nĩ ũrariganĩirwo yes it's not a priority na we mũhinge maitho ndũgatonye kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ndũgateithĩke tondũ ũteithio witũ ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ona niĩ ũngĩnjĩra ngũhoere ngũcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai nyambe menye ngũkũhoera atĩ koguo nawe rĩ ndũgĩcoke hau tũcoke nawe no nĩ ũrariganĩirwo anyway rĩu mũndũ wa njarĩ akĩriganĩrwo nĩ kana gake karĩa ongithagia na age kũiguĩra mwana wa nda yake tha ititherũ hihi acio mariganĩirwo nĩ ciana ciao no rĩrĩ niĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe ona atĩ Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ it is possible hihi just by some force mundu wa njariganirwo ni kuongithia mwana wake no nie ndi mwathani Ngai ndingiriganirwo niwe wow hau ni wega to ndangiriganirwo ni ithuĩ niwe arauga atiriri titherũ hihi acio no mariganirwo no nie ndingiriganirwo niwe yes ona ati atiriri ngururite muhianire waku hĩ-inĩ cia moko makwa nonyita gathoni yes ngururite ki na kuu nikuo kwandika andũ kwandĩkĩtwo nyandĩkĩte rĩtwa rĩaku ngururite muhianire ona tiritwa your face is on the palm of his hand ati Ngai akirora guoko gwake ri arona ũthiũ waku augite ngururite ngacora nitagucora muhianire waku hĩ-inĩ cia moko makwa ningĩ thingo ciaku itire hingo cieheraga maitho-inĩ makwa hĩndĩ ciothe wow ati every single day Ngai areciria ũhoro waku yes kujiciria yes agĩkogwo moko akona ũthiũ wa gathoni beautiful my creation nĩ ndĩmũkururĩte haha mũtumia nĩ ngũmũteithia nĩ harĩ handũ ahatĩkĩte nĩ ndĩraiguire agĩtana nĩ ngũmũhatũra wow ngururĩte kĩ muhianĩre waku your image on the palm of my hand kuonania atiriri constantly hĩndĩ ciothe rĩ ũthiũ wake wĩ moko-inĩ make ũthiũ wakwa wĩ moko-inĩ make constantly niĩ ndĩ mbere ya Ngai throughout mbere yake throughout every time ndĩ mbere yake nĩ aranyona nĩ aranjigua nĩ aranjarĩria nĩ aranjĩka wega nĩ aranjĩciria meciria make marĩa areciria igũrũ rĩakwa nĩ meciria mega meciria ma thayũ meciria ma gĩkeno ũngĩfocus na maũndũ macio gathoni rĩ ndũkagĩa na depression ndũkamakio nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere ndũkamaka nũ ũrabutwo na nũ ũtarabutwo ndũkamaka nũ ũrathiĩ na mbere nũ ũtarathiĩ na mbere ũgũtũra wĩciragia ũhoro wa Ngai focus nake so much that mathĩna marĩa mothe mathire marĩa wĩnamo wow yes problem itũ tũrafocus na mathĩna gũtirĩ na mbeca Kenya agandũ nĩ gũthũkire anga gũthiria ngate
Ĩyo nĩyo focus itu. Nĩyo nĩguo ngoma arenda. Kenya kũihũrĩte gunism gatira gĩfocus na gunism. Gunism. Ũtukũ rĩ ũrarota na gunism. Ũkarota guni ũkagũkũtha kĩongo karuga igũrũ. Because that's what you're thinking about. No rĩrĩa wa meditate on the word of God. Ona iroto ciaku gathoni-rĩ, ũrĩrotaga iroto cia thayo, ũrĩrotaga Ngai agĩgwĩka wega, ũrĩrotaga Ngai agĩgũtwara mbere, ũrĩrotaga Ngai agakanjia gũkuonia maica marĩa agũthondekeire. Ĩno ihiga gathoni Ngai no akuonie nginya mũico waku. It is possible. It is possible. Yes. Angĩkorwo ena ni agururĩte muhianĩre wakwa guoko-inĩ gwake-rĩ, nĩkĩ kĩrakĩmakia? Ndiagĩrĩirwo nĩ kũmaka. Nĩkĩ kĩratũmakia? Niki kiratumakia gutire kindu gĩayo ni gutumakia. We should focus on God so much gathoni ati we are constantly in the place of prayer. Tuto mahoya tugathie, tuto tugathome Biblia tugathie. We focus on that so much ati na bururi ro gacenjia ri tutikamenya nya maundu makagira. Yes, maundu makiagira ri tutimenya. Our focus is not on the problems. Our focus is on what God is doing. Wow. Todo ona kuria hana kugite nduma ogwo kugite nduma gathoni-ri. Ona angĩkorwo ona arĩa maikĩtie tugakastro na tugekwa Ngai augĩte ata nĩ ngamwehereria gĩtama kĩu muohetwo. Acoka kauga atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra ona mũtumia ngiriganwo nĩ kana gake arongithia ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ tondũ ngururĩte mũhianĩre wanyu guoko-inĩ kwa moko guoko-inĩ gwakwa. Aratuhe assurance ate gathoni tigai kumaka, tigai kurira, tigai kufocus on mathina, tigai kufocus na wale murogete na arĩa maikĩte maũndũ marĩa mekĩte. Focus na niĩ na mũkifocus na niĩ rĩ gĩtama kĩu nĩngũkĩeheria, mathina macio nĩngũmeheria, nĩngũmũgiria maithori, nĩngũmwehereria kĩeha, nĩngũmwehereria maũndũ marĩa manene membere yanyu. Todo mutira focus namo mufocusite nani Ngai gathoni riria uketwira ni ukwirwirira ri nake ni kwehereheraga akauga kirwei. Yes, ugo muga ni mukwirwirira to ni muga ni mukurwa ri kirwe urece tungiumirira ku mukumirira ku God honest ni kutungiumirira gathoni ugirwo no horane na Alice no uhotane ona ndingihota ona ungigeria Ngai andu aria endete reke ngwire ri andu aria mamutungatagira ri gutiri ona umwe uraga. Wow. Danieli aikirio irima ria miruthi. Yes. Na muthamaki akirugama. Danieli ni ariru ni muruthi. Ibuku rĩkĩ riugaga atĩrĩrĩ tondu Ngai ni endete Danieli. Tondu Danieli ari muthaithanĩrĩri ni ahoyagira andu. Mundu wothe ahoyagira bururi wake, akahoera muci wao, akahoera ciana ciake, akahoera muthuri wake, akahoera bururi wake, akahoera itura tariu Nairobi. Ngai amwendete muno na Ngai ni aigaga mundu ucio. Wow. Jeremia ndangĩoragirwo. Isaiah ndangĩoragirwo. Yes. Daudi ndangĩoragirwo. Tondu andu aya Ngai ni amendete. Na amendete niki? Tondu mari andu matungatagira, mari mamutungatagira, magatungatira. Ngai ni endete andu. Na rĩrĩa ũratungatĩra andu gathoni-rĩ, Ngai agakwenda na Ngai agaguteithia. Wow, amen. Tuhetura tutatu Hebrew-rĩ. Shadrach, Meshach na Abednego. Yes. Ithe matiaikirio mwaki-inĩ. Makiohwo. Na mohwo-rĩ, mohwo maikio mwaki-inĩ-rĩ. In fact muthamaki augire atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩkirwo ĩhiũhio maita mũgwanja. Maita mũgwanja nĩ kĩgathoni. Because number 7 is a number of completion. Okay. Koguo-rĩ yakinyirio mũico. Alright. Ndĩngĩathire before that yarĩ highest. Magĩikio mwaki-inĩ. Andũ arĩa mamaikirie mwaki-inĩ nĩ makuire. Nĩ ũrĩa yahiũhĩte. Na ciana icio itiakuire. Eyo matiahutirio ni mwaki. Matiahutirio ni mwaki. Yes. In fact, mwaki ucio wohire wacirire mikanda ĩrĩa yamohete. Makĩnja gũthiũrũrũka. Muthamaki akĩrora akiuga, I see a fourth person in the fire. Wi mwaki-inĩ gathoni-rĩ, twi mwaki-inĩ ta Kenya-rĩ, there is another man. Ciana icio ciugire atĩa? Mugire atĩa? Muthamaki
ithuĩ tũtingĩ kũinamirĩra tũtingĩinamirĩra mũhiano ũcio waku nĩ maregire gwĩka atĩa nĩ maregire gũ-focus na mũhiano ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũinamirĩra makĩinamirĩra Ngai makĩrega kũinamirĩra mũhiano ũcio na rĩrĩa maregire kũinamirĩra rĩ Ngai akĩona ciana ici rĩ ngoro ciao nĩ cinyendete akĩmahonokia kĩrĩa gĩgũtũhonokia rĩu twĩ mwaki-inĩ tũtingĩ tũtirĩ mwaki-inĩ rĩ mĩkanda nĩ ekũhĩa arĩa matũikĩtie mwaki-inĩ nĩo makũhĩa no ithuĩ tũgũthiĩ free nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ Ngai nĩoĩ nĩ tũmwendete. Amen, amen, amen. Amen. Let me tell you, the one thing I know, kũrũgama no tũrĩrũgama. Hallelujah. The one thing I know, kũhona no tũrĩhona. The one thing I know, biashara no irĩrũgama because we are praying and I am praying. Niĩ ndigugana nĩ tugaga ona ndienda kuga we, ndienda kuga I know I am praying. Me personally, I know I am praying. Mũndũ ũngĩ nĩ arũgame na kĩuge niĩ ona ni nĩ ndĩrahoya na kĩuge nĩ ndĩrahoya and then when we all meet together tuge aya nĩ wahoi Ngai anio magũtũma itũra rĩa Nairobi rĩrũgame anio magũtũma bũrũri witũ rũgame tũtingĩtĩkĩra gathoni atĩ andũ othe magĩkue ngoro niũ na arabu tũngĩkua ngoro ithuĩ then let me tell you gathoni the other day ndĩrathire kũhunjia handũ kanitha and when I was preaching gĩthiĩ kũrĩkia rĩ roho mũtheru akĩndeithia njuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna anxiety ũraigua makĩte ũraigua wĩna fear oke mbere ndĩmũhoere the whole church nginya ngĩmaka wote walitokea wote my god wote nginya ngĩmenya the attack of the season tondu ngoma nĩ akoragwo affectionate attacks cia a certain season nĩ rũmũkona this season nĩ andũ mararĩo nĩ kĩongo makarĩo nĩ kĩongo another season nĩ maitho this attack of this season as we are today nĩ fear na anxiety andũ mena anxiety nene mũno many people ndĩrahoera on a single day marauga niĩ me am so anxious niĩ njũkĩrire ũtukũ I have anxiety niĩ nangĩ ũngĩ akanjĩra atĩ niĩ ona ndakorwo na thĩna ta ũyũ I am so anxious I am so fearful the attack of the season na nĩtũgĩ nĩ kũmenya ũguo it is fear and anxiety ngoma aitĩte fear in the nation of Kenya agaita anxiety in the nation of Kenya no nginya tũrũgame na tuge atĩrĩrĩ niĩ the spirit God has not given me the spirit of fear. Very true. Ngai ndatũheire roho wa gwĩtigĩra. It is true. Atũheire roho wake. God has given us the spirit of power, of love, and a sound mind. Yes. What does it mean? Utangĩkorwo gathoni wĩna sound mind rĩ ndũngĩthoma kiugo gĩkĩ na understand. Koguo no gĩthoma no nĩ kwĩra mwathani atĩrĩ I have a sound mind. I understand your word. Yes. Wa understand kiugo kĩa Ngai ũkaingĩrwo nĩ kĩ fear ĩgathiĩ. Tondũ anytime ũngĩkorwo na fear ngoma akoragwo agĩgũ-punish. Nihera shaitani eni gũkũherithia fear ni punishment tondũ wa rĩrĩ ndangĩkũruta kuma kũhonoka nĩ ndwahonokire augaga ithe ndũrĩ mũhonoku nĩ ngũkuonia ũrĩa ngũgwĩka ndingĩkũruta ũhonokio-inĩ ndingĩkũruta kanitha-inĩ tondũ nĩ ũthiaga kanitha nĩ ũcavaga kanitha we nĩ wĩ pastor gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgirĩrĩria no gũkũ-attack na kĩndũ gĩtagwo fear na fear is a punishment from the devil. So anytime waigua fear rĩ ũguo nĩ kĩũria atĩrĩrĩ what are you punishing me for? What have I done? Nĩgetha ũni punish na ũkauga I have not done anything so don't punish me. Yes na ũkarũgama na ũcamba ũkamwĩra you will not punish me because there is nothing I have done. Mimi na wewe hatuna uhusiano na gũtirĩ kĩndũ gĩaku ndĩnakĩo ndirĩ na thirĩ waku you cannot punish me therefore fear go and fear goes. Wow. Yes. Great. You're supposed to be very bold. In fact, the righteous are as bold as a lion. Yes. Ukarũgama gathoni ũkarũ ona kwĩna andũ mahana atĩ ũkauga niĩ nĩ niĩ ũtheri niĩ nĩ niĩ ũtheri I am the light tondũ rĩrĩa Jesũ abatithirio rĩ ibuku rĩake iugaga atĩrĩrĩ igũrũ rĩkĩhingũka na akĩmũrikwo nĩ ũtheri warĩ mũnene mũno na mũgambo ukiuma igũrũ. We nĩwe ũtheri hau hena andũ marĩ kũu mũciĩ wanyu rĩ biacara ĩyo yaku rĩ gũkũ Nairobi rĩ itũra rĩake gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ ithuĩ nĩthuĩ ũtheri reke tũtige gũtinda tũkiuga andũ anga mekire anga nĩ mairi anga nĩ mekire we tondũ ũrĩ ũtheri rĩ ũtheri ndugaga niĩ reke thiĩ ngahũrane na nduma
Nĩ ugaga ũguo? Aca. Ugaga atĩa? Nĩ ndoka. Yes. Nawe ndume gathiĩ. Ũngĩakia thitima haha rĩ. Ndĩrũgamaga. Ũngĩakia thitima haha rĩ, kwĩna nduma rĩ, gũthiaga atĩa? Nduma nĩ kũhera eheraga. Alafu Yes. ndũrũgame handũ ona warũgama ũtheri nĩ waingĩra ona ndũkũnindi kwaria. Ona Jesũ rĩrĩa arũgamire akiuga rĩrĩa aumire werũ-inĩ rĩ, okire akĩnengerwo scroll agĩthoma harĩa handĩkĩtwo maũndũ marĩa ageka agĩikara thĩ. Ndahunjirie ũtheri wagĩũka. Wow. Na ibuku rĩngĩ riugaga atĩ arĩ othe magegete mamũrorete ũũ makĩgega. Wow. Ũtheri wagĩũka. Gathuni tũkĩrĩ ũtheri. Light has come. Light has come. Ine wina ndagĩka ithatũ Minister Alice. Light has come. Don't worry about 3 minutes are enough. No, 1 minute is for the adverts. 1 minute is enough. Kuruta andũ ũkombo-inĩ. Jesũ akiuga agĩnengerwo ibuku. Yes. Scroll. Akĩmĩrora ũguo. Akiuga niĩ ũũ nĩguo ndũmĩtwo njũke njĩke. We can look at that next week. It's okay. Agĩcoka agĩikara thĩ. Guti Jesũ ndahunjirie. No nĩ mamenyire kũrarĩ na Simon Sorcerer no nĩ kũrĩ ũngĩ woka ena hinya mũnene gũkĩra wa Simon the Sorcerer. Ona tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhunjia Gathoni. Twagĩrĩirwo tu nĩ gũkinya tũkauga we have come. No ikare thĩ. And then ndimono nginya ndaimono imenye. Gathoni nĩoka. Ciĩkaga atĩa? Nĩ kũũra ciũraga. Itemaga ihenya. Itemaga ihenya. Ikiugaga mbu nĩ twakorwo woi tũgũthiĩ kũ iria-inĩ. Woi ndũgatũnine. Ndũgatũnine. Yes. Na ndwarĩtie. Ona rĩrĩa Jesũ athire na Gadarene. Ciamuonire ikiuga atĩrĩrĩ. Woka gwĩka atĩa mũrũ wa Daudi? Jesũ nĩamarĩirie. Ona ndarĩtie nĩ gũkinya akinyire. Cikimenya. Nĩtwakorwo ithuĩ marĩ na twĩna Jesũ rĩ, twĩna Roho Mũtheru rĩ, tũngĩrogwo atĩ nĩ Simon tugage atĩ itũra rĩa Nairobi atĩ kwĩna nduma na ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri. True. If you live in Nyeri, we nĩ ũtheri. Kakamega, we nĩ ũtheri. Carolina, we nĩ ũtheri. Texas, we nĩ ũtheri. Dubai, we nĩ ũtheri. Taiwan, we nĩ ũtheri. Kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ ũmbũraga atĩ Jesũ nĩ mwathani rĩ, we nĩwe ũtheri. London, we nĩ ũtheri. Gũtingĩgĩa cancer kana nduma ũrĩ kũu. Wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na uge atĩrĩrĩ, the righteous are bold. I know who I am. I know who I carry. Niĩ ndingĩrogeka. Bũrũri witũ ndũngĩikara atĩ wĩna nduma na tũrĩ kuo. It cannot happen. Yes. It cannot happen. We just need to say we know who we are. Na twĩna ũtheri. Tũgũcokeria ngatho Jehova. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri. We are the light of this nation. And where there is darkness in this land, we rebuke it in the name of Jesus and we declare light has come. In the mighty name of Jesus. Kũrĩa guothe kwĩna nduma, kwĩna ungumania, kwĩna kũragũra mwathani. Ũragũri ũcio wothe nĩ twaũkũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambara nĩtũgũcokeria ngatho in Jesus mighty name. Amen. And amen. You told me to give you 1 minute. Yes, in fact utakirura hena namba wanina ndagika ciaku. Ndigeni na ndagika ciaku atia tigithira 0740 yes 226 132. Again 0740 226 132. We need to get born again. Nigetha utheri ucio tukoragwo tukimenya utheri tukwite ni utheri wa Jesu Kristo. Niguo rĩthĩ-inĩ witũ. Kiuge horo. Tuonane next week. Majaliwa. God bless you. God keep you and may God protect you. Thank you. In Jesus name. Na mutungatĩri Jona nĩ akugeithia. Ndageithĩka harĩ mũndũ uga atĩrĩrĩ. Ati in fact we're going to kuheo miaka 120 kogo makaheana account for 105 years. We. Yeah, David, thank you so much. Mena shira munene. Muthikiriria tucemanie rũciũ panapo majaliwa. Thank you very much. Na thĩinĩ wa 20014 Kameme FM official page tuma live on Facebook. Thank you Shiko Stacy. Thank you so much. God bless you. Thank you. Tukuigwa mohoro thutha ni timarahuka lakini kuna bills za kulipa. Jitawa Gathoni waku ni have a good day. Urime kuria kuroimia kwa heri. Amen. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*3